Rĩu thirikari ĩgeciria nĩ kwendia gĩcunjĩ kĩayo gĩa Safaricom nĩgetha ĩhote kũhũthĩra na gwaka infrastructure. Inegene rĩkũria kana ũhoro ũcio nĩ ũra make the best business decision. For me, no ndĩrathiĩ kona ya mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro ngauga thirikari ndĩbataire kwendia, ndwendagia ng'ombe ĩrĩa ũrakama. No ngĩrora gĩtũmi kĩa thirikari yende kwendia, ĩrauga ĩrenda kwendia nĩgetha one birioni 250 nĩ hote gũthondeka mabarabara na mau mangĩ. Tũgakĩũria rĩrĩa tagakorwo na kĩndũ gĩkĩ gĩa kwendia gĩathondeka barabara na kĩ. Number 2, ũrĩa tũĩ thirikari ciothe thĩ yothe na Kenya rĩho, thirikari nĩ thĩna wa kĩndũ gĩtagwo absorption. No yendie kinya birioni 250 icio na ĩhũthĩre mĩaka 2 gũcihũthĩra. Na cia ũrĩa ĩkũhũthĩra mĩaka 2 gũcihũthĩra rĩ, the value ya cia thutha wa mĩaka 2 yahota gũkorwo ya double. Koguo hatirĩ the economic value ya kwendia rĩu na opportunity cost ĩ igũrũ mũno gũkĩra the alternative. Ũngĩrora kĩgĩna gĩtagwo affordable housing fund levy kĩraga kinya thoko tondũ mbeca nĩ nyingĩ no nĩ iremetwo nĩ kũhũthĩrĩka gwaka nyũmba. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩagĩcenjia angĩkorwo fund ĩyo nĩ ĩraremwo nĩ kũabsorb mbeca ici nĩcio ciendio Safaricom igũkĩhũthĩka na ihenya. Number 2, thirikari ndĩendagia asset ĩrĩa tũwĩtaga the blue chip, the premium. Ndwendagia ona rĩrĩa twathomaga ona ũngĩagire bithi harĩ ng'ombe iria mamu wanyu kana mũthendagia rĩ, harĩ etagwo nguno ĩrĩa mwakamaga iria rĩingĩ mũno. Rĩu ndĩngĩthiĩ kũndũ ndũngĩneana nguno, acha waneanaga kagĩ konekaga nĩ karahuhĩrĩrio kana karĩa irio citararacĩirio tondũ kũrĩa karakiumĩte. So that is the debate. For me, Geshiria is along both economic and financial move kwendia share Safaricom. Na agĩkorwo no mwaka ciendio therefore nĩ ũndũ wa gũkũria ũtonga wa bũrũri na nĩgetha ownership rĩ ĩkĩbataire kwenderio Kenyans ĩgĩthiĩ ĩkĩristwo Nairobi Security Exchange andũ makĩrwo makĩgũre nĩgetha Kenya a Kenya makĩnyitĩre shares cia kambuni ĩrĩa the best the service industry. Koguo ndĩreciria the model ya kwendia nĩ njũru. Number 2, kĩrĩa kĩratũma kĩendie no mũkenda mbeca ingĩ ta icio ndiũ kũrĩa thirikari yaku kana ĩgagĩũka ĩkĩrute kiugo kau gagĩnĩria. Number 3, thirikari the next 2 years rĩ nĩ ĩgakorwo ĩtete makĩria birioni 15 tondũ the model another proposal on the table iraheo birioni 40 dividends in advance. Nĩ kuga atĩrĩrĩ Vodafone nĩ yamahe mbeca birioni 40 iria magĩretereire hi mwaka kana mĩaka 2 nao maka forfeit the value of about 15 billion. So ũngĩrora ciothe rĩ, then thirikari ĩrendia Safaricom not 250 billion but less 15 billion. Ũngĩgĩka mathabu kuo nĩ kĩndũ about 225 billion. For me, ndĩreciria rĩrĩciria rĩega rĩa kwendia Safaricom tondũ ĩno ũtonga mũnene mũno na share in the next 10 years the value will be about 1 trillion shillings. Ũgĩkĩrora the infrastructure ĩrĩa thirikari ĩgakorwo ĩkĩte na 250 billion ndĩreciria nĩ ĩgakorwo ĩna capacity ya gũkũria the economy na trillion ĩmwe. So there's no value. Are we rushing to make either money? Shesheni hakuwe nawe.